Kanitha-inĩ wa PCEA Enchorwe Munyi mwena wa Ngong'u thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado ndiko munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto uma kũrĩoririe mũingĩ wa bũrũri kwa gũkuo nĩ inegene rĩa kĩũteti rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩyumĩria kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti. Kũringana na Ruto, inegene tarĩrĩ tirigeni gũkũ akĩũria mũingĩ ũrongorerie maũndũ ma gwaka bũrũri no ti ma gwakũra kĩrĩa kĩnini bũrũri ũhotete gũcokanĩrĩrio na gũkinyanĩria. Maneno ya uchaguzi tulimalizana nayo mwaka uliopita. Uchaguzi utakuja siku nyingine baadaye. Katikati hapa tuko na kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Don't worry about what social media says. Do not be concerned with what others say and think of you. But if you trust in the Lord, you are safe. Ruto ningĩ nĩoretie ateti kwaga kũingĩranio na ũteti wa ngayũkano akiuga nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda kũrĩ ningĩ ũkĩrĩire atongoria arĩa makoretwo makĩrĩrĩria maũndũ ma ũteti wa mwaka wa 2022 handũ ha kũrutĩra mũingĩ wĩra. We have a country to mind about to ensure that Kenya goes places. And it is our collective responsibility. Ndio mnaona mbali na sisi kuunda serikali, hata na wale wako upinzani tumewalete, tumewashirikisha, ndio tuache ugomvi, tuache fitina, tuache ukabila, tushirikiane, tupeleke Kenya yetu mbele kupitia barabara ya maendeleo. Na watongorere mekumumagaretie matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku na mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa nĩ moretie Kenya makorwo maitho na metĩkĩra gũthura atongoria kũringana na rekodi ya wĩra ũrĩa marutĩte no ti mĩario mĩtheri. We appreciate you as the principal assistant to the president for the commitment you have continued to support him and be loyal to him. And that has given our country peace and calm, and we appreciate you. Uhuru kuleta handshake ni kitu ya maana sana, tuunge mkono sisi sote tuendelee. Lakini baadaye tunajua ile maombi Uhuru ambaye alishika microphone kutuombea na kupata serikali hatutasahau. Hatuangalii pande nyingine, tunaenda the same way na huwa tuna vote watu kulingana na maendeleo yao. Kwa hivyo sisi watu wale wanafanya kazi huwa tunaambia endeleeni, wale hawafanyi kazi tunawaambia kaeni kando. Maya magithiaga na mbere mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi augĩte marĩ na mwĩhoko mĩang'o ya gũtara andũ na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ĩgakorwo ĩkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũrigĩrĩria ũkungia wa wara ũrĩa waneyumĩria hau gabere. Mudavadi ekũragia rĩ kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ igongona rĩa kanitha.